Haha nĩ kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu na icera ritũ gũkũ tũracemania na namba nini ya agendi arĩa mekinyĩtie kwĩrorera ũthaka wa kĩrurumo gĩkĩ. Ũnyihu wa andũ gũkũ ũgĩkunderia mĩeke ya gũthũkũma kwa onjoria arĩa marutaga biathara itiganĩte. Aingĩ a agendi arĩa marekinya kĩrurumo-inĩ gĩkĩ nĩ a kuma matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ wa Nyahururu. Ũndũ ũyũ ũgĩtũcorera mbica njega ya ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko. Agendi aya makiuga wagi wa mbeca nĩ ũnyihĩtie bajeti ya mahũthĩro ma ikeno iria mangĩenda. Kĩrurumo gĩkĩ nĩ kĩgucagĩrĩria andũ mũno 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 mũno, tondũ kĩrurumo gĩkĩ ona ũndũ ũrĩa kĩmakagia wakĩo nĩ atĩrĩrĩ, nginya mũndũ ũrĩa ũkĩonete ona angĩũka no endaga kuona rĩngĩ. Ona ũkĩte na angĩũka rita rĩake ona rĩa gatatũ no enda gũka kuona rĩngĩ. Rĩu arĩa maroka rĩu mũno nĩ local tourist andũ a bũrũri. Na nĩ ega tondũ ta hĩndĩ ĩrĩa mena mbeca nĩ matũgũragĩra no this time round tirĩ na biacara. Tondũ rĩu athũngũ onakorwo no maroka rĩ, onao matigũraga ũrĩa magũraga tene. Wahota kuona athũngũ nĩ moka na nĩ aingĩ kana rĩngĩ mũthenya ũrĩa megũka ũkona nĩ ũmwe tu wagũra na nĩ kanyamũ kanini. Rĩu ũgakĩrigwo kana uchumi naguo ũgĩthũkĩte nginya kwao. Ũingĩ wa andũ noguo nĩguo ũingĩ wa mbeca nĩ tondũ nĩ mekũhota kũgũra kanyamũ hau, makagũra cuka, makagũra kĩondo. Biathara iria ikoragwo inyitĩte thing'a mũno nĩ wendia wa mĩcongo, ũhũri wa mbica, ũkui wa ngamĩra na mbarathi gatagatĩ-inĩ ka ingĩ. Ĩndĩ aya othe maroiga matanya mao ma gũthũkũma matinakinyanĩra ona hanini. Mwaka ũyũ biacara ndĩkoretwo ĩ njega ũguo compared na last year rĩ, ĩno ĩna tofauti. Andũ matirĩ na, no andũ arĩa maroka kuona maĩ nĩ aingĩ. No rĩu ithuĩ ta kaũntĩ acio nĩ marona mbeca, no ithuĩ andũ a biacara rĩ, andũ marĩ thĩ mũno, mũgũrĩre wĩ thĩ mũno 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 mũno. Gwa kĩhinda kĩu gĩa thikũ icio ithatũ ciathira, gũtirarĩ na flow ta mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Tũkiuga ngwĩciria nĩ ta economy, economy anga nĩ thũku. Arĩa maroka kuona maĩ mathiĩte, rĩu ũrĩa andũ mataroka kwa ũingĩ na makorwo na mbeca noguo na ithuĩ tũtagũkorwo twĩna kĩ, twĩna kĩndũ. Onjoria aya maugĩte kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo thĩna ũrĩa ũtũmĩte andũ matikainũke mĩciĩ kana kuoha thabarĩ cia gũthiĩ ikeno-inĩ, amu nginyagia namba ya agendi kuma na nja wa bũrũri arĩa maceraga haha nĩ ĩnyihĩte mũno. Ona bũrũri guo mwenyewe ningĩ ona magoti no ũkũigua andũ nĩ marakaya tondũ magoti marĩ igũrũ mũno. Rĩu nĩ waigua rĩu ũkaigua rĩu andũ nĩ marauga na gwĩtigĩra ningĩ marorete January gĩthomo gĩgĩcokwo. Mũndũ nĩ aretigĩra kũhũthĩra gaciri karĩa enako gagĩthire. No rĩu warora tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no gũgĩkoragwo gĩthomo na no gĩgĩthomagwo rĩ, na no tũkoragwo na biacara rĩ, ũkona ta rĩu akorwo nĩ ũhoro ũyũ wa andũ kũinũka andũ matirainũka ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ andũ mainũkaga na matatũ. No rĩu nĩ mararĩhagio goro mũno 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 kũinũka. Ona kũrĩ o ũguo, onjoria aya na agendi nĩ mahinyĩrĩirie na gũtarĩria bata wa thirikari ya kaunti ya Laikipia kũramata na gũthondeka kĩgucĩrĩrio gĩkĩ. Na ũyũ nĩ ũtonga mũnene mũno ũngĩmenyererwo na ũgitĩrwo na njĩra nene, nĩgetha itũra rĩrĩ kana bũrũri ũyũ witũ wa Nyandarua na Laikipia tũgĩe na ũtonga na nĩgetha tũhote kũgucĩrĩria agendi. Ritana rĩa onjoria aya nĩ kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩega rĩa biacara nĩguo mahote kũgunĩka wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.